ciaku ciawiku na wihoke kumuige ujikago magegania na dobehayonake terire bogotoki anane nawe wegai maida mone nobone wanye joy wehidoa kwa muru nowe ni jogereria takunenge landorwen taigon kona ideru nanowe Amen. Tukumujita ugeni usini roho muthi thini wa service ino ya Gikuyu tuigue thini wa nyumba ya Ngai ni kugomana na mabataro maitu tukambiriria igongona ritu tukine rwimbo 231 itherũ twi murata utahana tari angi. Twi murata utahana tari angi Yesu nere ritwa riake noe mutu hoeri nayo oro ucio naguo nĩguo wa magegania tũngĩhoya Ngai angĩrega kũigua rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ twaigua ta Jesũ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũriro ithuĩ tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra ũtũte nginya tene. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 1 Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ cokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani ningĩ-rĩ nyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũirĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ Ngai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ Ngai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũtuĩkĩte ũmwe
Ĩndĩra mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩhingagia ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Namba 3, tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũturie maru tumbũrĩre Ngai mehia maitũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrungu Jesũ Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhe mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera. Ndũgatũrare mehia maitũ, tũigĩre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia. Na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akaniona mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgame ithuothe. Item number 7. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ciarĩirwo nĩ nyina Mariamu, mũnene wa thayũ ũrĩa ũtũũraga gĩikaro gũkũ thĩ, ũrĩa woragirwo na agĩkomio mbĩrĩra-inĩ, Mwathani ũrĩa mũthamaki wa muoyo na gĩkuũ, nĩ atoretie mahinda mothe na akahota nduma. Tũikare thĩ tũthome ithomo rĩrĩa twĩ narĩo. Ithomo tũkũrĩa na ibuku-inĩ rĩa Johana 21. Twambĩrĩire mũhari ũcio wa 19 nginya 25. Johana 21 mũhari wa 19 nginya 25. Na rĩrĩ, oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa ũcio agakua agocithie Ngai nakuo. Na arĩkia kuuga ũguo, agĩcoka akĩmwĩra nũmĩrĩra. Nake Petero ahũgũka, akĩona mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesũ oimĩte thutha, na nĩ ũrĩa wacokire na thutha etirĩte hakuhĩ na gĩthũri kĩa Jesũ rĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, akĩmũũria, Mwathani, ũcio ũgũkunyanĩra nũũ? Petero amuona, agĩkĩũria Jesũ atĩrĩ, Mwathani, mũndũ ũyũ nake atĩa? Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndenda aikare mũira wa ngoka, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku, we nũmĩrĩra. Tondũ ũcio kiugo kĩu gĩkĩhunja kũrĩ ariũ a ithe witũ, gũkĩĩrwo atĩ mũrutwo ũcio ndagakua. Ĩndĩ Jesũ ndaigana kũmwĩra ndagakua, nĩ kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ, ndenda aikare mũira wa ngoka-rĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku. Ũcio nĩwe mũrutwo ũrĩa ũheanĩte ũira wa maũndũ maya, na nowe wamandĩkire. Naguo ũira wake ithuĩ nĩtũĩ no wa ma. Ona kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ Jesũ ekire, namo mangĩandĩkwo ũmwe mathire,
ngwigereria ati ona thĩ yothe arĩo ndĩngĩiganĩra mabuku marĩa mangĩandĩkwo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Ngai tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, ũkanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe, ũrĩa ũkũhota gũturia maru no aturie. Oyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtuhe ũhonokio waku. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũkaragie na thiarĩ na mũthingi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũciare maciaro ma Roho, tũma tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya ihoere mũthenya ũrĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, ta ũrĩa tũkwandĩkĩrwo screen-inĩ citũ. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Jesũ, rĩrĩa warĩ kamwana kanini, nĩ wonanirie o wega we nĩwe ũ rĩrĩa wathikagĩrĩria arutani a Jerusalemu, ũkĩmoragia ciũria na ũkĩgegia aciari aku na arĩa othe makũrigicĩirie. Twakũhoya ũtũteithie citũ ũhoro waku, makĩhiũhaga, makĩnenehaga, makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Amen. Gũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Ũtongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũtũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongoria president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ.
Tuthi na mbere kuhoya ni tondu wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti. Itiriria bishofu wa itu makire kumurikana mu bishofu wa dausa cia Thika Daktari Julius Wanyoike. Atungatiri othe ukimurikana mutungatiri mwathani wa parish uyu. Ona hujia othe na leaders othe athuri a kanitha. Na andu othe a kanitha waku. Hinya wa roho waku mutheru. Nigetha maikarage wega. Ningi nigetha magukenagie na maitegererie ime ria kirathimo giaku. Tuhe maundu maya mwathani ni undu wa mutucirira na mututhaithaniriri Jesu Kristo. Tuthi na mbere na kuhoya tugie na kahinda ga gukira ki mbere ya Ngai, tugie na mweke wa kumwira undu ni tondu uria atwaranite hamwe na ithui moritũ-inĩ maria makoretwo mekuo ma mwaka ũyũ, challenges no gatagatĩ-inĩ kau Ngai no atũririkanĩte nĩ tondũ akoretwo mũtũrũĩrĩri, nĩkĩo tũtirĩ tũrahotwo ona gũtũhe mweke wa gũka service ĩno ya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, Sunday ya mũico mwaka-inĩ wa 2020. Twĩna kĩhoto gĩa gũcokeria Ngai ngatho, no kũrĩ andũ mena maũndũ maritũ marahĩtũkĩra mahinda maya, ona kũu Ngai etĩkĩre kũmaririkana, ona andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria ciana nĩ tondũ wa gũcoka macukuru. Kwĩna maũndũ marĩa mabataranĩtie nĩgetha Ngai etĩkĩre kũheana ona kũgitĩra andũ ake. Ona rĩu andũ makoretwo me thabarĩ-inĩ amwe aitũ, ona rĩu Ngai amagitĩre mahinda marĩa marekinya ma gũcoka, Ngai agacokania hamwe nao. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ tũgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru, hiũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Tũnyitanĩre na ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wĩranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndwere kana atatũ makorwo marĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩre rĩu Mwathani. No tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo utagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. To praise and worship, a moment of praise. Mwathani agocwo, kahinda ga kũgoca Mwathani ũrĩ o harĩa tũrĩ, rekei tũhũre. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Utwendete, ni utwendete Ngai. Utwendete, utwendete, ni utwendete, ni utwendete wĩ wa magegania. Uri mũigua tha, wĩ mũigua tha,
Moiguada viva. Weke hoti gai. Weke hoti viva. Twagotea viva. Ambarario
enderea ndungata ciaku cioimagara ũkamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngona ũgocio ndocerire Ngai bara ya neneha rũanĩrĩro rũgame waunĩrĩ rũnyanĩro tondũ ciakwa ngumona ũgocio gũcokerera tũine ngumona ũgocio gũcokerera enderea ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgocio rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Jehova mũnene wa ita arĩa wĩcokoreirie matihotagwo ngumona ũgocio tũine ngumona ũgocio gũcokerera enderea ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgocio gũcokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ amarutire kuona ũhotani mũingĩ ngumona ũgocio gũcokerera tũine ngumona ũgocio gũcokerera enderea ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgocio gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩcokoreirie matihotagwo ngumona ũgocio gũcokerera ngumona ũgocio gũcokerera enderea ndungata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgocio gũcokerera Tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ amu nĩ atuĩkĩte maũndũ magegania ma manene na ma kũgegania. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ wagĩrĩire nĩ kwambarario mũthamaki ũrĩ tha. Tũmwĩre tũgũtũũra tũmũinagĩra tũmũgocaga ona tũmwambararagia. Ngũtũũra kũinagĩra ngũtũũra kũgocaga ngũtũũra ngũthathayagia tondũ we wiki nĩwe Ngai tũine ngũtũũra gũtũũra kũinagĩra gũtũũra kũgocaga gũtũũra kũrathayagia tondũ we wiki nĩwe Ngai
worship you and we give you praise. And it is in the mighty name of Jesus Christ how we do pray, trusting and believing. Amen. Ombire na nuombirwo na tondu niwe Ngai ngeciothe nimeyanano nowe wiki niwe Ngai we wiki we muradime we wiki we mwambararie we wiki we muradarie ngoro yakwa tũgũgũtĩa Mwathani nĩ tondũ we wiki nĩwe mũnene mwene irathimo ciothe. Twambararia moko maitũ na mĩgambo itũ tũuga we nĩwe Ngai witũ na gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũngĩhoya Mwathani ũke ũthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũthamake thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, matũũra-inĩ maitũ na bũrũri-inĩ Ngai. Twĩna ngatho nyingĩ mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ hinya waku tũkinyĩtie haha, tũkĩona gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ. Guoko gwaku Mwathani gũtũnyitĩrĩire na we wiki Mwathani ũgatũhotithia kuona ihinda rĩrĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ ciothe nĩ ciaku. Twana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkinya tũrĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũigue matangatho. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia Christmas. Merry Christmas. Bwana asifiwe. Karibuni sana thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire tũkĩgoca Ngai, tũkĩmwambararia, tũkĩmũhoya, ona ihinda rĩa kũigua kiugo rĩakinya tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtungatagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũũria hihi kana ũmũthĩ twĩna mũgeni, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ wega woe guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Kwĩna mũgeni hihi ũmũthĩ ũtarĩ wathoma hamwe na ithuĩ rĩngĩ? Ũngĩkorwo gũtirĩ, karibuni sana na Mwathani atũrathime. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Mũtungati na kĩama gĩa kanitha nĩ kĩrathiĩ na mbere kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere mũkinyitagĩrĩra kanitha ũyũ. Tũrai mwĩkĩte ũguo nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ. Mweri ĩmwe nĩ tũgakorwo na service ya mwaka mwerũ na nĩ ĩgakorwo ĩ ya gĩathĩ. Nĩ gũkaheanwo gĩathĩ na service ĩyo ĩkambĩrĩria exactly thaa 3 ĩcoke ĩkinyie thaa 4. Nĩ service ya ithaa rĩmwe, koguo ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mwaka gũthira na mwaka mwerũ kwambĩrĩria. Koguo nĩ wega mũke na nĩgetha tũnyitanĩre. Mwathani athiĩ na mbere agĩtũrathimaga na agĩtwĩka wega. Tũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa kwĩharĩra kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkĩre na igũrũ tũheo rwĩmbo o namba 92 rwĩragwo nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku. Nĩ twagarũra rũngĩ wahota gũtũhĩngĩca 92 nĩ wokire tondũ wa kũnyenda ũgĩtiga ũnene waku.
wokire tondo wa kunyenda ugitiga unene waku nyumba yageni Bethlehem ewagire hagoikara thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ na araika nĩmainire ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe we mũmbi wa thĩ yothe ũka thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ nĩ iraraga imamo-inĩ na nyoni na itara Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na kũiga mũtwe ũka thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ ũka thĩinĩ wakwa Jesu ngoro-inĩ na andũ. Nĩ twangatha rĩĩtwa rĩaku Ngai na ũndũ wa kwenda ithe witũ mwene hinya wothe watũhe ihinda rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani kiumia gĩkĩ kĩrĩ kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ mũthenya wa kiumia nĩ twakwĩra nĩ wega ĩtĩkĩra gũtwarĩria Mwathani ũkĩhũthania ndungata yaku hũthũ mũno nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo, reke tũikare. Ndigwĩciria kwĩna mũgeni no nĩ wega kuga nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa ũtũũro wakwa na nĩ njiguĩte kũmwambararia ona kũhe mweke na ihinda nĩgetha nũgame haha harĩ kiumia kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngwenda tũgayane ciugo tũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa buku ya Johana 21 na mũhari ũcio wa 19 nginya wa 25 na ngwenda twĩcirie mũini ũmwe arainire aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩtũhotetwo maita maingĩ no ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ritũ. Nĩtũhotetwo mahinda maingĩ no ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ritũ. Na ndageria gũtaũra na Gĩkũyũ wega na ndĩramĩta na Gĩthũngũ coping with failure. Gũtwarana ũrathiĩ atĩa mũtũrĩre waku ũrathiĩ atĩa ona gwakorwo nĩ tũhotetwo maita maingĩ. Mũtũrĩre waku ũrathiĩ atĩa ona gwakorwo nĩ tũhotetwo maita maingĩ. Rĩrĩa tweciria ũhoro wa kũhotwo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũnyitaga guoko mahinda-inĩ marĩ mothe na rĩrĩa twĩ guoko-inĩ gwake tũtingĩhotwo ona rĩ. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ mwaka ũcio wathiĩ gũthira wa 2020 ũyũ ũroka nĩgetha kiumia kĩngĩ tuge nĩ wathira na tuge na mwaka ũngĩ mwerũ. Nĩ ũkoretwo wĩna mwaka wĩna moritũ maingĩ, tũtiagĩte gũkorwo tuonete guoko kwa Ngai kũrĩ hamwe na ithuĩ ona gwakorwo maũndũ matikoretwo maikarĩte ta ũrĩa tũikaraga kana ta ũrĩa twĩciragia. Maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjetie. Ũhoro wa mũrimũ ũyũ wokire wa COVID-19 nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie andũ ona ũkoraga andũ, nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie andũ amwe makorwo nĩ mawĩra mao
amwe makavutwo, biashara igathuka muno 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 muno, maundu matiraikara toria kwagirire. Ona mituranĩrie ũrĩa andũ maikaranagia social life igatuĩka nĩ igarũrũkĩte ti toria andũ maikaranagia. Atĩ ona rĩrĩa moka kanitha-inĩ mũndũ nĩ agwĩkũĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ũgaikara ũkĩmwĩkũa ta angĩkorwo akuĩte mũrimũ ũcio. Ona ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ na arĩa marathoma tukona mũtũrĩre nĩ ũcenjetie mũno. Andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya, amwe makagĩa na stress, na arĩa angĩ makatuĩka depressed, na amwe makorwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ maũndũ matiraikara torĩa magĩrĩire. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũratwarana atĩa na ũtũũro despite gũkorwo nĩ ũhotetwo nĩ maũndũ? Ũhoro wa mbeca itirĩ kuo torĩa andũ makoragwo mahana. Ũhoro wa gĩthomo toguo ndoiga ndũikarĩte ũrĩa wagĩrĩire. Ona ũhoro wa kĩhiko, ihiko nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ithũkĩte na andũ nginya magaseparate, tondũ mũraikarania na mũndũ ndũramũmenyete, rĩu nĩ hĩndĩ ũramũmenyire, gũkorwo wĩ hau ndagĩka yothe nĩ hĩndĩ mũramenyanire wega, gũkagĩa na njatũkano thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona ũhoro wa mĩikaranĩrie matũũra-inĩ maũndũ nĩ macenjetie. Rĩmwe ũrageria ũndũ, wona wageria ndũrahota kũhotana, no kũhotwo ũrahotwo. Ona rĩmwe wageria na wageria ndũrahota, ũraikarania atĩa na mũtũrĩre mahinda maya gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte. No nĩ wega gũkũririkania atĩrĩrĩ, ona maũndũ magarũrũkĩte na magacenjia, Ngai witũ ndarĩ aracenjia. Mwathani arogocwo. Ona maũndũ maritũha, ona maũndũ matũikarĩra, ũndũ ũrĩa wĩ wa goro na ũrĩa mũnene mũno, atĩ Ngai witũ ndaracenjia. Tondũ Ngai witũ ndacenjagio nĩ maũndũ ũrĩa maikarĩte, Ngai witũ ndaracenjia. Na ciugo ciugagwo nĩ mũikambo oigaga, tinda na ũkome, yuma na ũla ũthoko wewe. Tinda na ũkome, yuma na ũla ũthoko wewe. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mwene mũciĩ nĩwe ũmenyaga kana ageni nĩ mekũrara kana nĩ megũthiĩ. Mwene mũciĩ nĩwe ũmenyaga kana ageni nĩ mekũrara kana nĩ megũthiĩ. Nĩ kũrĩ amwe maracereirwo no ageni matinarara, tondũ gũtirarĩ kĩrĩko nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũrara. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe rĩ me moko-inĩ mũrĩa wĩ hinya mũno. Mwene mũciĩ arĩ na hinya wa kũmwĩra nĩ mũkũrara kana mũtikũrara. Ũguo nĩguo mũikambo oigaga. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩ etirwo nĩ Ngai, netwo nĩ Ngai akiuma hamwe na bamĩrĩ yake, na akĩrwo oimagare ta ũrĩa maandĩko megũtũririkania thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu no mũhaka angĩagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo kirĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ wetwo nĩ mũndũ na ndarakwĩra kũrĩa mũgũthiĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wetwo nĩ Ngai, na Ngai ndanamwĩra kũrĩa gũthiĩ. Kũrĩa imĩte nĩ aramenya, no kũrĩa arathiĩ ndaramenya. Na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩgĩa na ũkirĩrĩria mũno, akĩũkĩra hamwe na bamĩrĩ yake magĩthiĩ kũndũ kũrĩa matamenyaga kũrĩa mathiaga. Kũrĩa aimaga nĩ amenyaga. Gĩkũyũ gitũ kiugaga mũndũ amenyaga kũrĩa ũraima, no ti kũrĩa areka atĩa. Wahota gũkorwo ũtũũro wakwa warĩ mwega mũno, na hihi nĩ angĩiguĩra nĩ aratuĩka nĩ aragĩa na guoya wa gũthiĩ kũndũ atoĩ. Hihi mũtũrĩre wakwa nĩ ũngĩamũgucĩrĩirie one ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. No agĩkirĩrĩria na ndoririe kĩũria na akiumagara nĩgetha athiĩ kũrĩa Ngai amwĩraga. Kũingĩra kwa mwaka wa 2021 twaririkana maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩ maritũ.
maundu maria matuthiururukiirie uria mahana ni ta mundu urathie kuingira thiini wa itura ataramenya uria riikarite. Ni mundu akiingira thiini wa itura ataramenya uria riikarite. Ni kuri guoya wa kuingira thiini wa itura uria utaramenya, na ugie na guoya ona wa kurumirira Ngai uria arakwira ati ni egugutongoria mahinda-ini mari mothe. No Ibrahimu etikirire kunyitwo guoko ni Ngai, akimenyaga ati Ngai uria omwitite nioi maundu mothe. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda gukuririkania ngwire atiriri, Ngai uria wagwitire nioi maundu mothe, na twi moko-ini ma Ngai ucio mwene hinya wothe, na niwe ugututongoria ona tutekumenya kuria turorete. Tutiramenya kuria turorete. Ndiraiguire ndiu kana ni Amerika kana riu anga ni karoire face yake ni ya gatatu guku karero ge face ni ya keri karero ya kiria gakorona gaka riu anga nitakaigirite face ya gatatu. Tene turoigaga ati gatingikoro keriera-ini, ithe tutieragwo goka keragwo ati it's not airborne. Twi hamwe, mundu no minjukirwo ni mataka no minjukirwo ni kamwathimuro, no riu gagatuika atiriri mundu no ahitukire haha agatige ho. Wona wagatiga riu ugeciria tondu mutire ingi ndugwikira mask uke okoete haria gekurugamire riu ke face ya gatatu. Ndirenda kuga atia tutiramenya kuria turorete, no ni wega gwitikia atiriri Ngai uria utunyitaga guoko niwe ugututongoria tondu we nioi kuria tutoi. Ni wega kumenya atiriri tutigetigire, reke twihoke Ngai ucio ui kiambiriria na kirikiro. Nioi ithuĩ mutumenyaga kiambiriria uria kiambiriria, no tutimenyaga uria kirikiro gitarie. We oi kirikiro ni tondu ni Ngai umenyaga maundu mothe. Wagokorwo hata gukorwo wi haha na riu ciana ni iracoka githomo kiumia kiria kingi kirorete, wihoke Ngai ucio ui mbere nginya kuria tutoi. Wahota gukorwo nginya nduramenya wira-ini kwanyu uria kurikara tondu wira ni uranyihire, ona nduramenya kana ucoka guikarira giti kiria uraikaragira. Gwenda gukwira atiriri wihoke Ngai ucio ui kiambiriria na kirikiro na nioi nginya kuria tutoi. Wahota gukorwo nginya kihiko ni kirarehire thina gitinaikara kuringana na uria andu ureciragia, ona ciana rimwe ikarema muno, ona biashara ikagwa, maundu matiraikara ta uria magiriire, na ndui uria maundu macio maririkiriria. Ndirenda gukwira atiriri mundu wa Ngai ati Ngai uyu nioi kiambiriria na kirikiro kia maundu. Wihoke Ngai uyu. Thiini wa maandiko maria tuthomire, mundu gwitwo Johana aroiga wari mucemanio wa mwathani witu Jesu Kristo na arutwo ake thutha wake kuriuka handu magicemania handu hegwitwo Galili, toria wari ciugo cia muraika uria woigite arutwo ake mathiage mbere yake Jesu arikia kuriuka ati magacemania kuo nake. Na tukuona thiini wa gicunji kiu tuthomire mundu gwitwo Simeon Peter Jesu akiurio ni mwathani Jesu kana ni amwendete. Simeon Peter arorio ni Jesu kana ni amwendete. Thiini wa muhari ucio wa murango ucio wa 21 na muhari ucio wa 17 agicoka akimuria hingo ya gatatu, Simeoni wa Jona, ni unyendete? Nake Petro akiuga akiigua uru ni undu amuria hingo ya gatatu, ni unyendete? Turerwo ni ihinda ria gatatu Jesu ni oria mundu gwitwo Simeon Peter, ni unyendete? Na tukuona atiriri mundu gwitwo Petero akiririkana
Jesu amũria o ihinda rĩa gatatũ kana nĩ amwendete, akĩririkana atĩ we mwene nĩ akanĩte Jesu maita matatũ. Nĩ akanĩte Jesu maita matatũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Johana aratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter akĩigua ũũru ngoro. He was offended nĩ tondũ wa ũguo Mwathani Jesu amũririe kana nĩ amwendete. Na tũkuona atĩrĩrĩ, akĩigua aconokete, akĩigua ũũru ngoro, ona ũndũ ũcio ũkĩoneka thĩinĩ wa ũthiũ wake, tondũ ciugo iria acokirie cionekire atĩ ũhoro ũcio nĩ wamũhutia mũno ũrĩa nĩ Mwathani Jesu kana nĩ amwendete. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ Petero akĩigua ũũru nĩ ũndũ amũũria hingo ya gatatũ, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ici nĩ ciugo cia mũndũ gwĩtwo Petero, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, ona ũkona atĩ nĩ ngwendete. We Mwathani, ndiũĩ kana mũndũ angĩkũria kana nĩ ũmwendete. Mũndũ ahota gũkũria atĩrĩ, wanjũria ũguo nĩkĩ? Ũnjũririe rĩa mbere, rĩu ningĩ no wanjũria rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, wanjũria ũguo nĩkĩ? Ka ũragĩa na nganja ndikwendete. Na mũndũ gwĩtwo Petero na Jesu taragĩa na nganja akĩmwĩra, nĩ ngwendete. We nĩ ũkuona atĩ nĩ ngwendete. No nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, in short, Petero arageria kuga atĩrĩrĩ, we Mwathani nĩ ũĩ, ona akorwo nĩ ndagũkanire maita matatũ, nĩ ũĩ wega ndiagũkanire nĩ tondũ wa kwenda, no ndagũkanire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. No na ndagũkana-rĩ, we nĩ ũĩ ngoro-inĩ yakwa atĩ nĩ ngwendete. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Petero oigire ciugo icio-rĩ, thĩinĩ wa mũrango ũcio 21 na mũhari 17b, Mwathani Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nũmĩrĩra, nũmĩrĩra. Ona maũndũ marĩ maritũ, tũkanĩte twĩtigĩrĩte maita maigana na tũgakana Mwathani witũ. Ũyũ ũraciarirwo, tũraririkana gũciarwo gwake, tũmũkanĩte maita maigana nĩ tondũ wa guoya. Tũrĩ gwitũ mũciĩ, tũmũkanĩte maita maigana. Mawĩra-inĩ maitũ, tũmũkanĩte maita maigana. Nĩ maita maigana tũmũkanĩte. Jesu aratwĩra atĩa thĩinĩ wa ũhoro ũcio, rĩrĩa twagĩa na ũhoro wa gwĩtigĩra kũgwa na rĩrĩa twagĩa na guoya, aratwĩra atĩa ũhoro-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa maandĩko macio tũthomire, thĩinĩ wa mũhari wa 18, tũraririkanio atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mega na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ moru. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gĩkeno na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya moritũ. Ta rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ twambĩrĩirie wega mũno, no kũrakinya hĩndĩ ya moritũ maraingĩha thĩinĩ wa ũtũũro. Na mũndũ gwĩtwo kana Mwathani Jesu akĩririkania mũndũ gwĩtwo Petero atĩ maũndũ matiagagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Thĩinĩ wa mũhari wa 18, Petero erirwo nĩ Jesu atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ oma oma, atĩ rĩrĩa warĩ mũnyinyi we ohaga ũgetwara handũ wendaga gũthiĩ. Rĩrĩa ũgakũra-rĩ, ũgatambũrũkia moko, mũndũ ũngĩ akwohe agũtware handũ ũtangĩenda gũthiĩ. Petero arerwo nĩ kũrĩ hĩndĩ rĩrĩa wĩ mwĩthĩ nĩ ũkũhota kwĩhumba ũrĩa ũkũhota kwĩhumba na ũkahota kwĩĩkĩra nguo. No hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra maũndũ nĩ magacenjia. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũhumbwo ũkahumbwo, ũkoya ũgatwarwo kũrĩa ũtekwendaga gũthiĩ tondũ ndũrĩ na wĩki. Maũndũ makaritũha, mũndũ akaga wĩki. Noguo nĩguo ũkahana. Rĩmwe na mũndũ athiĩ agĩkũraga mũno, tondũ hinya wa mwĩrĩ ũthiaga ũkĩnyihagĩrĩra. Rĩmwe wahota gũkora mũndũ nĩ akũrire, ekũrutwo nja, agathiĩ akanĩkwo riũa-inĩ ta mbũni. Twĩ hamwe? Wona rĩa hiũha na ndaramenya kana nĩ rĩhiũhire, ona ndaramenya kana nĩ rĩhiũhire, no gũthithina arathithina, tiga oirwo atwarwo nyũmba, ndaramenya kana nĩ rĩkire atĩa,
nire hiuhire nire kiriate halo ono kona rimwe ohota kumuhandira nginya mboco kana urime nake no inegenereti ndakiuga muigire cia kwa mutingi handira kana koiga ni cia merire mutingi nemera na cia remeirwo tene cia handirwo na ikiremerwo ki ikiremerwo tene tondu ndaramenya urareka ni kuri mahinda ma wega ma freedom na ni kuri mahinda moritu mwathani Jesu arera mundu gwitwo Petero umenye maundu rimwe ni makoragwo mari mega na maundu ni moka makarituha koguo ndure na control ya utoro waku na mwathani Jesu ndiraragia ciugo icio enda kuririkanagia mundu gwitwo Petero uhoro wa gikuo kiria agakua nigetha gocithie Ngai despite moritu maria mothe akagerera ati no muhaka agakua na gikuo giake nigikagocithia Ngai Johana riria ndikaga maandiko maya mundu gwitwo Simeon Peter already ni akuite na tukuona kuringana na maandiko ati mundu gwitwo Simeon Peter abirwo mutharava-ini toria mwathani Jesu abirwo no ni ehoire aria mamwambaga mamwambe mutwe urorete nathi maguru marorete iguru nigetha ndagakue kana ndakahane toria mwathani Jesu abirwo mutwe urorete na iguru uhoro wa hindi ya moritu na hindi ya mawega no maundu mothe magocithie Ngai na moritu ona moka thiini wa uturo umenye uri moko-ini mega ma Ngai uria utahotagwo undu wa keri wa kumenya thiini wa gicunji kiu ona gwakorwo ni kuri na moritu na nitugwite na tukahotwo maita maingi na nitwitigirite maita maingi muno ona rimwe tukahana ta tungikorwo tukanite mwathani toria Petero akanire mwathani aratwira atiriri ona riu tumurumirire despite gukorwo mathina na moritu tukagwa ona tugakorwo ni tukuigua guoya no muhaka turumirire mwathani Jesu mwathani Jesu arikia kurikania na Petero uria maririe nake ni undu wa kuririkana uria mukarire maita matatu acokirie akimwira ciugo cia hinya akimwira thiini wa 19b amwirire ri na riri oigire uguo akiorota gukua kuria ucio Simeon agakua agocithie Ngai nakuo na arikia kuuga uguo agicoka akimwira numirira uyu wagwita maita maingi agikana Jesu maita matatu na maundu macio mothe marumirire ni undu wa guoya ona amenya ni endete mwathani Jesu aria nake ona uhuthu wa mundu akimwira numirira na nitukuona uria wa muturire wa mundu gwitwo Petero wathire ati Jesu ni amenyaga Petero ni agacemania na moritu maingi muno maria mari mbere yake na akamenya ati muturire wake ndari na control ya muturire wake maundu maria mothe marumagirira thutha akimwira numirira na undu wari munene muno wa mwathani wa mundu gwitwo Petero agirirwo ni kurumirira ciugo cia mwathi wake nigethe ke kwenda kwa Ngai nginya mwisho gutiramakania maundu maria mundu ekugerera ta maria tugereire mwaka uyu wa 2020 no mwathani aroigo na kuhana uria gutari na kuri na moritu ona kuri na failures nyingi na kuremererwo kuingi aratwira tumurumirire riria ndiraririkana ciugo icio ndireciiragia uhoro wa mahinda maya turi kuma riria andu mahingiriirio makirwo mabe mutie guthie kanitha-ini amwe ni macokire na thutha amwe ti miaka amwe ni manyitirwo ni uremi halo amwe ni manyitirwo ni uremi na wacemania na mundu ona wa muria ararega guka kanitha-ini niki akoiga ati ni mararumirira kugerera mutandao-ini halo ati ni maraturumirira kugera ki mutandao-ini ona mutungatiri turakiriha na pay bill turakihotha na pay bill halo na andu aya na amwe no amwe aitu ri wa makura kuria tauni matiikirite mask
no kanitha-inĩ nĩ megũkwĩra nĩ covid. Halo, mũndũ ũmwe arĩ mũtungatĩri handũ, nĩ maita maigana tũgũithagia Mwathani, na rĩrĩa aritaire kũndũ na gũkũ Kĩrĩnyaga kwendagio mbaki. Mũtungatĩri nĩ aritaya, no handũ ha gwĩka atĩ na kũrĩkĩrĩria wega handũ ha kũrĩkĩrĩria wega, mũtungatĩri ũcio oimĩrire gĩathĩ endagĩria andũ mbaki. Nĩ mũndũ tũĩ mũtungatĩri nĩ aritaya wĩra wa kanitha, aritaya wĩra wa kanitha, rĩu anga nĩ ta kĩrĩa nĩ ta gĩakinya mũico, akiumĩra akoimĩraga ndũnyũ kwendagia mbaki ta athuri angĩ mendagia mbaki. We have to follow our master and to seek to do God's will to the end. Bwana Yesu asifiwe. Ona kwaritũha atĩa, rekei tũrũmĩrĩre Ngai, rekei tũrũmĩrĩre our master. Ona ũtũũro ona kwagĩa na thogora thĩinĩ wa ũtũũro, rekei tũrũmĩrĩre Ngai ũcio nginya mũico. Rekei tũrũmĩrĩre nginyo ciake cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu okire thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona andũ makĩmũnyararaga, makĩmwĩtaga nĩ mũrũ wa mũtheremara kana mwaki wa indo cia mbaũ, makĩmũnyarara na makĩmũmena. O kamwana karĩa karaciarirwo haha nĩ Mariamu, githĩ ithe ti Jusufu ũrĩa wĩkaga atĩa, mũtheremara ũrĩa wakaga na indo cia mbaũ, makĩmũnyarara. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Na mũini akiuga ũyũ nĩwe ngwenda, moko na magũrũ cindirikanagie. Ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, tũkũhota atĩa gũtwarana na Mwathani ona kũrĩ na moritũ, ona tũrĩ na guoya. Rĩmwe ndĩrathekagia andũ ngamera atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ ũraigua wahayahaya. Halo, kana ũkaigua kĩrĩa maniũrũ nĩ maretia gĩtambaya. Wona waigua ũngĩigua thikũ ithatũ ũguo, ũkambia gũtara, ndaiguire kaũndũ kau kuma mũthenya mũna, twĩ hamwe, ũkambia gwĩtarĩra thikũ cigana, 14 nĩgetha ũmenye kana kanyamũ karekire atĩa karakũnyitire. No rĩrĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa twĩciragia no tũnyitaga guoko. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩramenya atĩ ta andũ arĩa mombĩtwo na mwĩrĩ na thakame nĩ tũgũaga. No maandĩko maratũririkania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, maũndũ mana ma goro nĩgetha marĩa megũtũhotithia gũtwarana na Ngai witũ na kũrĩ na moritũ. Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 3 na mũhari Jakubu 3, nĩ ũndũ ithuothe nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ maũndũ maingĩ. Na rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ndahĩngĩcĩtwo nĩ mĩario yake, nĩ mũndũ mũkinyanĩru kũna, ũrĩa ũhotaga kwĩrirĩra mwĩrĩ wothe, onaguo ta wohete na mũkwa kanua. Rĩu rĩ, twekĩra mbarathi mĩkwa tũnua, arenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩmwe nĩ tũhotagwo. Halo, no na twahotwo rĩ, rĩmwe nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga. No na twahĩngĩcwo rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, no mũhaka twĩmenyerere nĩgetha tũcoke raini cia Mwathani, tũcoke thĩinĩ wa nginyo cia Mwathani. Rĩmwe nĩ tũgũaga, no twagwa tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũra tũgwĩte, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũngĩgwa ndoro-inĩ, halo, ũngĩgwa ndoro-inĩ, ndũngiuga tondũ ĩyo nĩyo ũgũtuĩte ya gwĩkĩra mũthenya ũcio, atĩ ũgũtinda na kĩ, ũgũtinda nayo, na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria kĩũria tondũ nĩ yaku.
no tulimenyaga wina nguo ina giko. Halo, riu no muhaka ucenjie wiki atia urute wikire nguo ingi. Undu wa keri ni atiriri, thiini wa thimo 24 na muhari wa 13 tukuhota atia gutwarana na mwathani ona kuri na moritu. Thimo 24 muhari wa 16 iroiga atiriri, 24 and verse number 16 iroiga atiriri, amu mundu muthingu agũaga magwa mũgwanja agicokaga gũkĩra, ĩndĩ arĩa aganu mona ũũru matururagwo nĩguo gũtururwo. Andũ mũndũ mũthingu nĩ agũaga maita maingĩ kana maita mũgwanja. Maita mũgwanja nĩkĩ? Nĩ kiumia kĩgima kana tiguo? No agwe ũmũthĩ, kiumia kĩambagĩrĩria ũmũthĩ Sunday, agwe rũciũ Jumatatũ, agwe wa kerĩ, wa gatatũ nginya Saturday. Halo, thikũ cigana? Mũgwanja. No atĩrĩrĩ, nĩ acokaga gũkĩra. Angĩgwa maita macio rĩ, nĩ acokaga gũkĩra na agokĩra rĩngĩ. No arĩa aganu mona ũũru matururagwo nĩguo o gũtururwo. Arĩa aganu matururagwo o gũtururwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndokwa thĩinĩ wa mwathani, ona gwakorwo tũgũithĩtio maita maingĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona twagwa no tũrĩũkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Biashara na ciathũka no tũrĩũkĩra, ona ũtũũro waritũha no ũrĩagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ na maikara atĩa, Ngai witũ ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Wa gatatũ rĩ nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ anyitagĩrĩra arĩa magũaga na agacoka akamũkĩria arĩa mainamĩte. Thĩinĩ wa Thaburi ya 145 na muhari wa 14 atĩ Ngai nĩ anyitaga arĩa magwĩte na akamũkĩria akamarũgamia nginya arĩa mainamĩte. Atĩ Ngai witũ nĩ arĩũkaga ona gũtũkĩria rĩrĩa twagwa. Wahota gũkorwo wĩna thĩna na mũtheri nĩ oigire baada ya dhiki ni faraja. Yahota gũkorwo ihinda rĩrĩ no rĩo rĩaku iritũ, nĩ maũndũ marĩa ũragera no ndũramenya ũrĩa gũgakĩa. Mwaka ũhota gũkorwo ndũrarĩ mwega mũno nawe, no atĩ nĩ atĩrĩrĩ mwaka ũngĩ tũrathiĩ tiguo mwaka wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. Tũrirwo andũ mekũgĩa na double portion. We are still in denial. Kana nĩ 2020 tiguo na tũkĩrathĩrwo tũtiarathĩirwo. Ndiũ kana nĩ 2020 nĩ double portion kana ũrĩa ikarire. Ngai nowe ũĩ. Arĩa magwa Ngai nĩ amokagĩria akamanyita guoko, na arĩa mainamĩte akamainamũra. Thaburi 145 na muhari ũcio wa 14. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, Roma 11 na muhari wa 2 atĩ Ngai ndangĩtũte tene na tene. Ngai ndateaga andũ ake tene na tene. God does not